Muthenya wa Jumatatũ hwaĩ-inĩ, Vijana munataka nani? Odinga atongoretie mbũtũ ya Azimio hamwe na mũnini wake Martha Karua na minista mũnene wa thirikari ya Azimio Kalonzo Musyoka kuha aikari a kaunti ya Kajiado gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Odinga na atongoria ya Azimio makiuha aikia a kura a Rongai, Kware Rongai, Kiserian na gũtirihĩra kĩharo-inĩ kĩa Ngong'u nduma ĩkĩingĩra. Mko tayari? Odinga ũrĩa ũkinyĩrĩirie atĩ ciĩranĩro ciake kũrĩ akenya cia ũgima wa mwĩrĩ ũtarĩ marĩhi, gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, gũteithia andũ a jua kali mahote kuona thoko ya indo ciao, kũhũthia thogora wa ũrĩmi na kũhe ahũri a biacara rũni rũtarĩ maciaro thĩinĩ wa mĩaka 7 ya mbere nĩ agagĩkinyanĩria, akiuga akongerera thirikari cia kaunti kĩgĩna kĩrĩa cigayagĩrwo nĩguo marĩ ũnyitanĩri nacio mahote gũkinyanĩria kĩoneki kĩu. Tutazidisha pesa ambayo inatoka Nairobi kuja mashinani. Tutapanda kutoka 15% hadi 35% pesa inakuja mashinani. Hiyo itasaidia serikali ya kaunti kwa upande wa ujenzi ya vituo vya matibabu, kwa upande wa ujenzi ya barabara, kwa upande wa ujenzi wa mashule, kwa upande wa maji na kadhalika. Uchaguzi huu, chagua ile timu unaweza amini. Chagua wale uko na uhakika wakikuahidi watafanya. Na timu sio mbili, timu ni moja ya kuaminika na ni timu ya Azimio ikiongozwa na Raila Amolo Odinga. Bei na gharama ya maisha yako juu zaidi. Yule anaweza hii kazi ni ndugu Raila na Martha Karua. Na kuona Rongai, Kiserian na Ngong'u thikũ ici kũĩkaine na mũhatĩkano wa ngari, Odinga augĩte barabara ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie matũũra maya kuma Nairobi barabara ya Magadi nĩ ĩkaramio nĩ thirikari yake. Mambo ya miundo msingi tutaangalia vilivyo. Hii barabara ambayo inatoka Nairobi napitia hapa hii mpaka kule Kiserian mpaka kwenye baridi itakuwa dual carriageway. Tutazungusha huko nyuma dual carriageway ili sasa magari yasiwe wanarundikana hapa na vile wanaonekana wakati huu. Sasa mimi ndio bwana barabara. Agĩkũyũ mwĩ gũkũ, mwĩ gũkũ, mũtige kũhenio atĩ Gĩkũyũ gĩ kĩama kĩngĩ. Watu wote wa Mlima Kenya tumeamua tuko nyuma ya Raila Amolo Odinga. Tiga gwĩita ũkĩonoria, kura citũ ciothe twĩkĩre gĩkabu kĩa Raila Amolo Odinga. Wapi kura ya baba na mama? Kura ya baba na mama. Tuwe hamwe, tuwe kitu kimoja. Tarehe 9 mimi nawasihi ndamuria na iteo mweri 9 wa kanana, kura ciothe Raila. Odinga akiuga akahota kũhingia maya mothe na mbeca iria akahonokeria akenya kuma tũnua-inĩ twa aici a mbeca cia mũingĩ. Ufisadi inahujumu mali ya umma, inatoa kwa umma na inapeleka mfuko ya watu binafsi. Tutamaliza ufisadi, tutanyonga ufisadi. Kwa hivyo tushikamane, tuokoe nchi yetu kutokana na watu wanajifanya fisi wa mbaya kabisa na wao wanajifanya kama ni kondoo. Komishoni ya IEBC ĩkĩrekereria ithabu rĩa aikia a kura bũrũri-inĩ arĩa nĩ mirioni 22. Raila Odinga na ngwatanĩro ya Azimio mahinyĩrĩirie aikia a kura makĩria 470,000 a kaunti ya Kajiado makinya irebe-inĩ makarora rangi wa Azimio na mbica ya Odinga na mamũhe kura atuĩke president wa gatano wa bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Ngong'u Kajiado, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.